Nĩ thikũ 40 kuuma rĩrĩa Christine Wanjiku Ng'ang'a ahurũkire thutha wa gũkoma thibitari-inĩ akĩrigitwo na kuona nĩ aingĩririo macini-inĩ ya gũthaitĩra muoyo wake. Marĩhi ma kũmũruta thibitari-inĩ o makĩambatĩra, na ũguo kuuma hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ wake ũkoretwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ nginyagia rĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩgakinyia kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1.7 nĩguo rekererio. Nĩ tũgeretie kwaria na thibitari ĩtũiguĩre na ĩtwehererie mbeca ici na gũkarema, na nĩ tũgeretie nginya gwetha mbeca ici na iria maratwĩra twethe no nyingĩ. Kũringana na bamĩrĩ, matiri merwo gĩtũmi kĩa mwendwa wao gũkua na makoretwo makĩgeria ũrĩa wothe mangĩhota gũcaria mbeca ici, nginya makendia indo ciothe cia kũhũthĩra nĩguo mahote kuona mwĩrĩ, no mothe makaringa ihiga na rĩu matigĩtwo marĩ ahoia toro. Niĩ na andũ akwa na mũirĩtu, indo iria ciarĩ cia mũirĩtu wakwa na ciakwa ciothe twendirie, ngĩtigwo itarĩ kĩndũ. Niĩ ona hoete gwa gũikara kwene tondũ ona ndirĩ na kĩndũ nyũmba ĩyo, gũikarĩte oro ũguo, na nyũmba ĩyo nĩ ya gũkombora ona mũrĩ na mweri itarĩhĩte, especially ihinda rĩrĩ rĩa COVID, tondũ nĩ tũremetwo gwĩtana harambĩ ya gĩikaro. Rĩu nĩ tũgeretie gũkinyĩrĩra andũ a wendi mwega na andũ arĩa tũracemania kaingĩ no andũ a bamĩrĩ, tondũ tũtihota gũikara gĩikaro kĩmwe. Kũringana na mamwe ma mawatho marĩa marekereirio megiĩ kũgitĩra gũtamba gwa COVID-19, thirikari nĩ yathanire mwĩrĩ ndũgakĩragie mathaa 48 na ũguo bamĩrĩ ĩno rĩu ĩrenda thibitari ũrĩa ũhingĩrĩirie mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrekererio, nĩ amu marauga nĩ makinyĩtie hinya wao mũico na kuongerera cumbĩ harĩ kĩronda. Mocarĩ rĩrĩa mwĩrĩ wĩigĩtwo, mbeca no irathiĩ na mbere na gwĩtara o mũthenya wathira. Rĩu na nĩ tũrakĩrigwo ona mangĩgakinya handũ matwehererie rĩ, nayo mocarĩ korwo nayo nĩ thire igũrũ rĩ, nĩ ta kũhorithania tũgakorwo tũkĩhorithania kĩ mbeca ici. Koguo nĩ tũrona tũkinyĩte mũico twĩ ta bamĩrĩ. Ihoya rĩao rĩu marenda mateithĩrĩrio na mwĩrĩ ũrekererio nĩguo maũthike na ngoro ciao ithirwo nĩ kĩeha, na rĩu manjĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Rĩu nĩ tũngĩũria ihonge ciothe cia thirikari, cia ministry cikĩingĩrĩre gatagatĩ, tũhote kũheo mwĩrĩ ũyũ witũ, tũkorwo mwĩrĩ wa Cikũ. Ndikĩneo mwĩrĩ thi ngagĩthike nĩguo tũkĩthirwo nĩ ihoru na ngĩcoke mau mangĩ maragĩrĩrio thutha-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru Waforo.